Tutulie watu wa Laikipia. Tutulie watu wa Laikipia. Laikipia oye. Laikipia oye. Laikipia oye. Tuthio kahora. Nindamenya haria arathi hagatura no tukiriririe uguo. Tutitigetie hanene twina mheshimiwa Jane Kagiri. Kai moto Ngai witũ, Kai moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Rĩngĩ rĩmwe Kai moto Ngai witũ, Kai moto ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bishop witũ, family ya Senator John Kenyua, viongozi wote tulio hapa na sisi tuliokuja kuzindikisha baba yetu William, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Nyondo wa mondo ngĩkorwo arĩ mũgeni, rĩtwa nĩ Jane wa Kagiri, na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kwĩra Senator John Kenyua pole sana nyondo wa baba kũmũtiga. Mimi na Senator tumekuwa marafiki wa miaka mingi sana, na mimi nataka kusema ũrĩa ndĩramwĩrire ira maya nĩ mathiko itangĩtĩra nĩ ũndũ wa ũrata witũ na Senator. Leo niengenda gũkwĩra Senator poleni sana, Mungu awapatie nguvu, na mimi nitaendelea kuombea. Haha nĩ tuorio kĩũria nĩ Senator Medho. Senator Medho, ukauliza kwa nini nilisema yes kwa finance bill. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, asanti sana kwa kufika Kiamariga. Ũmũthĩ ũtanauma Kiamariga, ũrore mboga ciao citirĩ na thoko, gĩtũngũrũ kĩao gĩtirĩ na thoko, nyanya ciao citirĩ na thoko. No mũhaka tũrũgame na andũ aitũ. Huku Laikipia County, inyuĩ mwenda kwehera thirikari ndikwehera. Juu ni lazima tupate maji, tupate stima, tupate barabara, watu wetu waache kupigwa na wakora. Hiyo yote ni lazima. Asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda sana.